aingirire kiharo-ini giki ehumbite nguo cia munene wa mbutu ciothe cia borithi guku bururi-ini. Agikira riri igongona ria kuhumbwo thumbi kwa makiria ma ofitha a GSU 1900 aria marikitie mathomo mao. Na aria mekite wega mathomo-ini mao bagitugirio ni munene wao. Thank you, Your Excellency. Akiari igongona riri, President nĩoigire to bũrũri wa Kenya wiki ũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ wa wikinai mitambo-ini ya kiriu, no nĩ thĩ ng'ima akĩhĩta kungethanira naguo. The new curriculum empowers you to face such challenges as counterfeiters, cybercrime, and a whole set of transnational crimes. Mathomo ma meru kuri rũhonge rwa borithi marangethanira na wikinai, urutani wa igũrũ kuri borithi, ugitĩri wa bũrũri na mũingĩ na mangĩ maingĩ. We have to engage in a paradigm shift from the way we train our security agencies so that they have the requisite skills to discharge their duties. President nĩanire ati thirikari yake ndĩgũthiĩ na mbere na kũmanyitirĩra gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwagĩa na hinya wa kũng'ethanĩra mogwati mothe mangĩgũmĩra bũrũri. I wish to remind the officers who are completing their basic training today that the Kenyan people expect you to live to the proud tradition of the General Service Unit. Angĩme gwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na Minister ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i, Inspector General wa borithi Joseph Boynet na munene wa borithi Edward Njoroge arĩa magathĩrĩirie thirikari ya President Kenyatta nĩ ũnyitanĩri na honge cia borithi. Your Excellency, on behalf of my colleagues at the Ministry of Interior, I thank you for the leadership you have given us, the support that you have given us, and the focus that you have mobilized government to give the security sector of our country. Wish to thank you and your government for paying a special attention to the National Police Service in re-equipping and retooling it through the modernization program. Borithi nĩ mahinyĩrĩirio gũtungatĩra mũingĩ na gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wahota kũng'ethanĩra na maũndũ mothe mangĩhotomia thayũ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Kamau wa Muciri.